Mũciĩ ũyũ wa nyina wa Shiro wa itũũra rĩa Kĩmicamo ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũgũbangĩirwo gũkorwo na ndĩa nene andũ a bamĩrĩ ĩno na arata ao magĩkũngũĩra waki na kũhingũrwo kwa nyũmba ĩno nĩguo mambĩrĩrie gũikara kuo. No ona gũtuĩka aikari nĩ marokire ta ũrĩa marabangĩte, matinaroka gũkũngũĩra thutha wa nyũmba ĩno kũmundio mwaki ũtukũ hamwe na indo ingĩ iria iraigĩtwo kuo cia kũharĩria igongona. Na rĩu nĩ tũrambĩte hema ira na rĩu gũkũ nyũmba yake nĩ kũrigĩtwo itĩ cia kamati itĩ 100. Na rĩu rĩrĩa tũkire nĩ ngorire mũthuri ũmwe wa itũra rĩrĩ njirani yake etagwo Mũgo, na rĩu ena ndoo igĩrĩ agĩita maĩ na athuri angĩ mena njagi, na nĩgetha tũbote kũboria mwaki ũyũ. Ithuothe tũrarĩ twĩtĩtwo tũke kũndũ gũkũ na nĩgetha tũke tũkenerere ũtoria ũtoria wa Ngai nĩ ũndũ mũtumia nĩ ang'ang'anĩte mũno gwaka kanyũmba gaka na rĩu ithuĩ twoka twakora nyũmba nĩ mbĩu ona itĩ irarĩ nyũmba cia ngurubu ya, kama, ya kamati na, na ya hema ciothe twakora ciothe nĩ ibĩrĩire kũu. Aikari maugĩte mũtumia ũyũ wa ndigwa akĩte nyũmba ĩno na kwĩhinyanĩrĩria kuona ona wĩra ũrĩa arutaga ti wĩra ũmũheaga mbeca nyingĩ o mũthenya na nocio ikoragwo ciĩhoketwo mahũthĩro-inĩ ma o mũthenya. Arutaga wĩra wa kwendia nyeni bara kĩmĩca gũtinangia nyeni na ageka tũmaũndũ ta tũngĩ o tũrĩa twĩkagwo nĩ andũ na tũkurubu. Agecokanĩrĩria akahota kũrũngamia nyũmba ta ĩno ya rumu kĩndũ rumu kĩndũ ithathatũ na nĩ nyũmba ya ithiga na nĩ mũĩ thikũ ici gwaka nyũmba ya ithiga gũtirĩ gũtirĩ na tũtiga atĩ kwĩna kwĩna ũritũ mũnene mũno. Okire agwatia nyũmba na acina nyũmba rĩu ũmũthĩ ũyũ vandũ va gũcangiria gĩkeno tũracangiria kĩrĩo kĩrĩro kĩa nyũmba ĩvĩvĩtio nĩ mũndũ. Gĩko gĩkĩ kũringana na aikari nĩ kĩringithĩtie na marecirĩria mũndũ ũtarĩ na wendi mwega na bamĩrĩ ĩno nĩwe ũratabanirie gĩko gĩkĩ kuona nyũmba ĩno ndĩrarĩ na thitima. Kũndũ gũkũ kũroneka ta mũndũ okire gũcina tondũ nĩ tũkire twakora kũna gĩtome na paper bag ya 50 na nĩ njerũ. Aikari rĩu maroria rũhonge rwa ũgitĩri rũtuĩranie na arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ nĩguo wagagu ũthire itũũra-inĩ rĩrĩ. Mũndũ ũkũbota gũka gũgũcinĩra nyũmba ũgĩũka kũbingũra mũthenya ũrĩa nyũmba ĩroka kũbingũrwo na nĩrĩo mũndũ nake oka ũtukũ agũcinĩra mũndũ ũcio nĩ mũragani. Nyũmba nĩ mbĩu, mabati mothe nĩ mabĩu, kũrĩa roofing yothe nĩ mbĩu, na rĩu mũtumia ũyũ ena kĩeva mũno. Mũndũ ũrĩa wĩkĩte ũũ, na tondũ maũndũ marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ Mwathani nĩ ahithũragia, kaba Mwathani angĩhithũria na nĩgetha tũmenye mwĩki wa gĩko gĩkĩ. Na magĩetagĩrĩra ũthuthuria wĩkwo, bamĩrĩ ĩno ĩgũthiĩ na mbere na gwĩcũrania ũrĩa ĩgũthondeka kũrĩa kũhĩu nĩguo gĩkeno kĩao gĩa kũgĩa na mũciĩ gĩkinyanĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.